na no gugithie riu kiria gwika ri ngura gaburi moke maria ni ngura gaburi magoka makaria hau riu kingotore nakio kingiaga gutiti kwega ngotore kakangiaga ri no ukorwo kwina thina muingi muno tondu riu menye thiguku umenye gicagi mamwetereire inyui wiharirie kasongo we nwi nake ndageti araire twina mapepo augire watu wamejana mapepo ni ndungata araruma andu a Kenya ni ithuĩ tũramenya tũgeka kiu gĩthurano kĩngĩ ndeigua Gachagua akĩenda kũmũthecatheca akamwĩra atĩrĩrĩ akamwĩra andũ arĩa magũthurire no oiga mena ngoma arĩa magũthurire no oiga mena ngoma tũgwetereire kiu kĩngĩ gĩthurano andũ mena bitterness ngũgwa Karanja rĩu na ndera Ngai ikara ona ndia kĩndeithia ona ni kũringana na nĩ marahotha nĩ ndorona ndũ na mwĩrĩ mwega ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thina mbokoro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩkana kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Mũrang'a gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kĩharũ gatũra karetwo Gathanjĩ na nĩ Musa ekĩrwo ithanjĩ-inĩ Musa nĩ ekĩrwo ithanjĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo rĩrĩa koragwo ciana ciũragwo cia tũhĩĩ rĩu rĩ gwatuĩkaga atĩ atumia hibirania magĩaga ciana matekũigua ruo tondũ Ngai amahete hinya wa gũciara tondũ nĩ ciũragagwo rĩu nĩ mohokaga na ihenya ona mũthĩ nĩ mohokaga na ihenya bethe kwĩna atumia mohokaga na ihenya ona rĩu ona ndũngĩmenya kana ena labor pain ũrĩigua ng'we na hau thĩinĩ kamenya nĩ yoka nĩ my sister agĩagĩra twana. Hello darlings, njĩtagwo Helen Kibali na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ ofici-inĩ cia Terrain Africa Properties Limited na aya nĩ endia a mĩgũnda gũkũ Kenya. Na rĩu rĩ mena offer cia mambura ma Christmas na nĩ marakuhe offer ya mũgũnda wao ũrĩa ũretwo Barrister Garden Phase 2. Phase 1 nĩ yagĩthirire, Phase 2 ĩkĩrĩ haha na offer ĩrĩa marakuhe rĩ nĩ offer ya atĩ wagũra broti nya magakuhe broti ĩmwe free na magakumagaria na mbũri igĩrĩ cia gũkũngũĩra Christmas na family yaku. Oho wagũra broti ĩmwe magagũtindĩka na mbũri ĩmwe ya gũkũngũĩra Christmas hamwe na family yaku. Ũngĩgũra broti ĩno na installment magakwenderia na ciringi 350 ũkarĩha deposit ya 50 na cio icio ingĩ ũkarĩha na mũigana wa mĩeri 6. Ũngĩgũra na cash ũkarĩha tu 300 ũkegwatĩra broti ya 50 by 100 kũrĩa Matu Kibandini. Broti ici cie mita 800 kuma kũrĩ Thika Garissa Highway na gũkũ kwĩna maĩ na thitima na mathukuru na mathibitarĩ. Maũndũ marĩa mothe ũngĩenda nĩgetha wake mũciĩ waku me broti-inĩ icio. Broti ici nĩ cirigĩirwo na rũgiri na mabara nĩ mathondeke. Wetereire kĩ ũngĩenda gũciona? Nĩ tũthiaga site visit o mũthenya. Koguo no uke haha Ruiru BD House 2nd floor room number C7 nigetha tũgũtware site visit. Oho no ũtũhũrĩre thimũ namba citũ nĩ 0794 355 161 ona kana no aranĩrie na CEO witũ etagwo Mr. Simon 0713 64 2221. Wakebucie bwana nĩoka nĩ rĩu agathirwo yakambata na mwana no atumia batuko baterega bakiuma akĩgĩagĩra mwana mũgũnda na egũthiĩte kũrĩma tondũ no marĩ active ndwanyita no rĩu thikũ ici matienda wĩra ndwanyita thaa ici maretha CS rĩu nĩ CS agathĩnjwo na ndenda kũigua ruo no arĩa tondũ nĩ marutaga mĩrĩ yao nĩ yarĩ very strong ona kĩrĩa mararĩa rĩu ona kũ-delivery nĩ ndagĩka nĩ imagine mamu wanyu athire mũgũnda akairũka na mwana ona ndwamenyaga kana ena ihu ndwamenyaga kana nĩ mũritũ tondũ nĩ makĩmete wĩkĩra nguo mbagi rĩu na nĩ mohaga cuka rĩu ona ndwamenya kana nĩ mũritũ ũrĩkora mwana ũkoria nĩ wao ũkerwo ciũria icio ũkoria na kũu ndirenda maũndũ maingĩ na atumia acio matiũragio ciũria ũkũmũria kĩũria atĩ ndangĩtĩkĩrwo na mũranie ciũria rĩu we wakora mwana ndũmenya nĩ wanyu wathiĩ kũmami kwa ndego
wathoguo baoro ba gwecia ndijora ati umako inioro-ini riaku nä aciari marä na depression ngwĩciria nao marĩ na depression tondũ rĩrĩ mũtumia ũgĩtigĩrwo nĩ mũthuri mĩaka 9 nathiĩ gũikara kũu rĩ I understand no nginya mũtumia ũcio agĩkorwo arĩ na depression ndĩ my father no araikara Mombasa my dad used to stay at Mombasa rĩu athiĩ atiga mami na ihu rĩ okay when she's pregnant ihu ndigwa rĩtwa itũ mũritũ acoka akora mwana riu nĩ aciarirwo na ndarĩ kuo no gũtikĩrĩ nginya akeragwo ũyũ nĩwe thoguo egũkĩmona arakiona nĩ maanaine no rĩu gũtirĩ mwana nanga kamwe kaithagio na nja no rĩu ingĩ ciothe nĩ ciake nĩ maru nĩ makĩrwo iniũrũ kana matũ igĩrĩ cia roma no menye gũkĩrĩ njũhĩga cia gĩcagi iroragĩra andũ ciana njũhĩga cia gĩcagi nĩ ikuo ũcio hana ng'ania nĩ kũrĩ andũ arĩa aikaria a gate nĩ mamenyaga gũtirĩ ũndũ marigagwo akerwo na kaĩ kau ga gatatũ kau ti ka ngũgĩ no icio ki na icio kibi rĩu agakĩrora akĩmenya na ũcio kaiti wa kũu na tondũ enda ciume nawe rĩ rĩu iria wĩ mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account marĩkia kwĩregister tũgĩthiĩ kwao tũgĩthiĩ site visit tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao mamwe ma macio nĩ ta maya oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na tuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much. Yaragerio nako. Na tũgakĩ understand. Tondũ he ngũyũ kĩarahũra. Wahota kũringithia we andũ matigane. Wahota kũringithia andũ matigane na ndũhota andũ acio. Nĩ tũmenyaga. Tondũ tũkĩrĩ na maitho. Na no tũrakĩona. Na tũgakĩmenya atĩrĩrĩ. Kamwe ga gũka rĩ. Mangĩroga kana ũgeke atĩa no kagae mũciĩ ũrĩkũ ĩto nĩ gũka andũ nao makĩrona maũndũ mao ma mwanya Ngai akumio amen igũrũ rĩrĩ wathana Ngai arotũteithia na maũndũ mothe no mega one Merry Christmas to you sir Happy New Year tigũkinyu kũu ithuĩ kanitha wa Gatoreki rĩu twĩ hĩndĩ ya wetereri wĩnyerekia aca wĩnyerekia nĩ mweri wena wetereri gakĩage kĩ hakuhĩ gũciarwo rĩu twĩ hĩndĩ ya wetereri rĩu we tondũ wa Gatoreki nĩ gĩgũciarwo thĩinĩ waku gĩa gũciarwo rĩgaciarirwo no kage gũciarwo no ũragĩikara wetereire no gagĩciarwo gatikĩgirĩtie gĩkunde kĩrĩa gĩbatiĩ gũkunda kunda biũ nĩ kanyamũ ga gũkunda niĩ nĩ ngwĩkundĩra niĩ nĩ ngundagĩra kanitha-inĩ njĩra Ngai nĩwega nĩ gũtũhe kanya kau njĩra ya kũhost mũtungatĩri hau mũkũrinũ ngamũria ũngĩthiĩ handũ hena kamũratina rĩ karakundwo we no ũkunde akanjĩra ndingĩaga gũkunda gwakinya nĩ gwa gũkunda rĩ nĩguo niĩ no ndĩkundĩre batarĩ ndũkarĩo no wĩtĩkio wa mũndũ kĩũmbe rĩu rĩ tene ndaheanaga juice kanitha-inĩ rĩu ngaheana juice ngĩcoka ngĩona atĩrĩ ndathoma mandĩko ngĩigua atĩ amaheire ndibei ngetha rĩu gũkĩrĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ngĩgethera mũndũ ũmwe mũhĩrĩru ngĩmũria atĩ njagire kũmahe juice ĩno ya Raibena kana ĩno
eno ndibei yake njira wagire kuheana ndibei mundu wa Ngai yo nikiri goro tondu makwindo 7,000 riu niyo ndikimaheaga riu gikombe tondu ndiganaina nao ngina kiroho ri gikombe giakwa ni kinene ukinywe Jesu muingire getha hote kumagaira toguo mundu wa Ngai mundu aheanaga kiri atari ndungiara kiri riu kana ngikinyagio haha hakuhi kuihuria kuna ngaigua ngamenya ati ona ni ndimutaranĩria ũhoro-inĩ ũyũ amba tugeithie tumenye hara ati gũkwĩtagwo Kĩharũ gatura kanini mũno getagwo Gĩthanjĩ na gũkũ nĩkuo tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gwakĩra mũtumia tũrakagĩra nyũmba na ndamwĩrire nĩ ngũmũhe indo cia nyũmba nĩcio ndamũrehera no amba tugeithie ndamugeithia eroreri a Ngugi wa Karanja MCTV nĩ niĩ wanyu Prophet Peter K Malisafi wa Kababa Mũnjirũ wa Mbaria Mbogori Kaneria Mwangi yes nyina ndi wa Maina Mwangi ni awa rĩu gakĩndĩaga nĩgetha rĩrĩ ũtũre mĩaka mĩingĩ 10 yes na ithuĩ tũtirĩ na ũru tukire gũkũ nĩgetha tũkĩheana indo iria tweranĩire gũkũ mũthenya ũyũ na nĩ kĩhoto tondũ nyũmba ĩno tũkamĩhingũra mũthenya wa rũciũ koguo nĩ kĩhoto gĩa kũheana indo iria twakĩranĩire mũthenya ũyũ nĩgetha andũ aya maingĩre nyũmba na maikare marĩ ega otherwise no mũreharĩria no tũreharĩria nĩ ũndũ wa na thimũ yakwa ũnjĩtĩrie nĩ ũndũ wa Christmas tondu riu andu makigĩa na horo mĩinũkĩre nigetha magakĩone aciari makarũrie kũrĩa gĩcagi no nginya tũkũrũria tondũ nĩ hagĩrĩire namo nĩ kĩhoto tondũ riu nĩ taru nĩ mĩeri igana tagĩthiĩte rĩu mami raikara akĩnjĩraga rĩu gũkũ nĩ wetereirwo mũno gũkũ andũ nĩ nigetha ũtware thigũkũ andũ arĩa makuona TV nĩ marorio goka rĩ ngakĩmera no ndĩrathagathaga nigetha maũndũ macio magĩkia atĩa nigetha maũndũ macio mothe makĩagĩrĩre njara ndũkanagĩũke ũtakĩrĩ kĩndũ nigetha ũgagĩteithia andũ gũkũ nĩ magwĩ yamũra ndirĩ gĩtĩ ndĩrenda kĩa niĩ gũcagũrwo njara andũ nĩ makuona TV na mũcara waku igũrũ no nginya ũkagaĩra andũ kĩrĩa ũthũkũmaga ngakĩmera rĩu no ngũgĩũka tondũ ndĩgĩka maũndũ maingĩ rĩ na no gũgĩthiĩ rĩu kĩrĩa ngwĩka rĩ nĩ ngũre gabũri moke marĩa nĩ ngũraga gabũri magoka makarĩa hau rĩu kĩng'otore nakĩo kĩngĩaga gũtiti kwega kang'otore kakangĩaga rĩ no ũkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩu menye thigũkũ ũmenye gĩcagi andũ mamwetereire inyuĩ wĩharĩrie Kasongo we nĩ nake ndagĩti araire twĩna mapepo augire watu ambejana na mapepo nĩ ndungata ũraruma na andũ a Kenya nĩ ithuĩ tũramĩha tũgeka kĩu kĩthurano ndĩiguaga Gacagũ akĩenda kũmũthecatheca akamwĩra atĩrĩrĩ akamwĩra andũ arĩa magũthurire no oiga mena ngoma arĩa magũthurire no oiga mena ngoma tũgwetereire kĩu kĩngĩ gĩthurano andũ mena bitterness Ngugi wa Karanja rĩu na ndĩra Ngai ikara ona ndĩ akĩndeithia ona kũringana nĩ marahotha nĩ ndorona ndũrĩ na mwĩrĩ mwega bathe ũmenye wiki ĩno nĩ wiki ĩtagwo ya the Muriũ family ya gwĩka maũndũ mega nĩ Thursday wa mbere tũtirakĩambĩrĩria gũkũ mũthenya wa rũciũ gũkũ mũthenya wa rũciũ nĩ tũgoka tũhingũre nyũmba ĩno tũrakire na tũgacokere Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũndũ kũrĩa tũrutĩte ona gũtũkinyia na thaia you know it has been not easy ndĩkoretwo rũgendo rũhũthũ Ngai gũtũtwara kuma a whole year no me mwaka ũyũ noguo YouTube ĩrĩ gakũra na noguo ndamamũrĩirwo kanitha mwaka ũyũ nĩ twagera maũndũ maingĩ no nĩ twaumĩra tiga Jehova ararĩ wa mwena wakwa ta Isiraeli nĩ makiuge ũguo tũngĩrĩ kũhotwo nĩ thũ tũngĩrathire twĩ njaga ngorete kuga atĩrĩrĩ ngĩrathire itina itheri wenjaga na itina no indo imwe ona nĩ maigua tiga nĩ Ngai ũrarĩ mwana witũ tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwana witũ ta Isiraeli nĩ makiuge ũguo makiuge atĩrĩ river tũngĩrĩ kũhotwo nĩ thũ no Ngai nĩ aratũtora mũmenyereri wa Isiraeli ũcio ũtarĩ wahĩtwo nĩ toro arogocwo na arotĩo mũno makĩria rĩĩtwa rĩake rĩrĩ Wambarara atĩ nĩ watũkinyĩria mwaka ũyũ kuona atĩ rĩu tũkũrũgia mwaka njakĩte kanitha YouTube naguo yakuĩ 300 na by the way tũthiĩte subscription ithiĩte igũrũ tũkĩrĩ 294 ũtigĩtie 6000 ndigĩtie 5500 rĩu na rĩu icio no ũcione na twera andũ nĩ ihinda rĩaku twethere subscribe ũmwe oya thimũ ya mũrata waku subscribe oya thimũ ya mũrata waku subscribe oya thimũ ya mũrata waku inyuĩ mũka gĩcagi subscribe nĩgetha family ĩno ĩtuĩke ya kũneneha na no tũmere atĩrĩrĩ kĩheo kĩrĩa ngũhe Ngugi ona mwagĩra mbeca rĩ ũngĩthiĩ wethe subscriber erĩ ũmwe no mwandĩkĩra hau inbox njĩra nĩ ndagwethe subscriber atatũ ĩrĩ ta kĩheo
Ngwiciria mama amre no akene muno. Namba cici nĩ tũteithagia andũ marigo nĩ tũteithagia tondũ no hota gũthiĩ ku negotiate kawĩra. Ku negotiate kawĩra. Na andũ no makĩona gokĩrĩ o kuo kĩrĩ ona andũ makumĩte thutha. Nĩ ndĩ subscribe ngirinya ndiye wĩra ingĩheo kũndũ. No nĩ marora rĩrĩ mũndũ na subscriber nyingĩ akehokeka nĩ mũndũ ronekana nĩ mũndũ influential rĩu niĩ ndĩ na ngirinya cikĩrĩ hau no ndikĩrĩ na thĩna ngirinya cikomete oro hau nĩ njega ũmenye gũkinya ngirinya kaĩ ti ũndũ mũhũthũ ĩ is a big blessing nĩ cikarange ndiamenya icio nĩ nyingĩ mũno Atha isko ana atia ndiĩ na ũru no mbeca itarĩ mũthenya wa Thursday twĩna the More Family Day ndĩ akĩra andũ makĩe mĩtu harĩa TikTok ndĩramera mahe ndĩ na kĩndũ bado ndigaĩte bado kĩndũ ithano ũguo rĩu andũ nĩ njambĩrĩirio mũthĩ ndamera rĩu na kũrĩa ndutaga wĩra nakuo mwene ũcio ũjarĩkitha ndĩarenda mĩtu mĩtu ya kũhe andũ arĩa marabatara rĩu ndĩramera atĩrĩrĩ nĩgetha one ndĩ mũruti wĩra mwĩhokeku rĩ nĩ njokagie guoko mũico wa mweri ngamũrehera mwaka mũico wa mwaka akandehera mbĩrũ 30 nĩ ndĩcirĩ haha niĩ ndũgathake na niĩ Prophet ndehagĩra mbĩrũ 30 cia kũheana reke ndute wĩra ũrĩa mwega tondũ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ nda appreciate-aga atĩ aruti wĩra mũico wa mwaka akamahe kĩndũ nĩ mĩtungare mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria yetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma Nyoturume nyorũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rume we icio nĩ nyĩmbo ciaku cia gwĩtungĩra ũretungĩra gũtirĩ ũtinagwo ũguo nĩ mbeca ũtarĩ nĩ menya rĩu ũtarĩ na mbeca tabia ciaku nĩ ndĩciũĩ Oya atarĩ mbeca ya ũru mũingĩ Ngai atũteithagie rĩu bathawe wiki ĩno nĩ wiki ya gũteng'era na ihenya mũno o toguo waiga mũthenya wa rũciũ nĩ tũrahingũra nyũmba gũkũ nĩ wega gũtandi nĩ tũkire gũkũ thĩinĩ wa wiki ta ĩmwe thiru 1.5 week twĩtĩtwo gũkũ ũguo nĩ tondũ andũ aya nĩ marĩ na nyũmba yarĩ njũru mũno na mena nyũmba yakĩrĩ njũru mũno tũkiuga nĩ tũkwenda gũcera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ ndokire na nderire mwĩ witũ wa mbica hĩndĩ ĩyo ngĩamonie ndaramonie ndiũĩ kana nĩ atĩa ndiũĩ nĩ kana nĩ kũng'athie kana nĩ kĩĩ no akorwo arĩ o tũmaũndũ aragerera akorwo nake no mũharu ndũĩ rĩu kambuni ingĩhana na me kuma tingĩkorwo siyo angĩkĩhara we mwenyewe rĩ ithuĩ tũtirĩ aharu twĩ sawa no kana tũrenda mĩtu ndĩrongira tũtirĩ aharu rĩu rĩ nĩ twokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na twoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndiũ kũrĩa warĩ ngĩũka gũkũ na ngĩũka gũkũ na ngĩona andũ maikaraga maica marĩ moru mũno mũno no wega ona cameraman ũgagĩtuonia mbica na mbica ĩno nĩgetha magakĩona tũkũmonia rĩu rĩ ũkonania mbica ya nyũmba ĩrĩa maikaraga na ĩno rĩu ĩno nĩgetha mũrori akamenya kũrĩa tumĩte akamenya progress ningĩ nĩ wega kũmera andũ aya atĩrĩrĩ andũ aya mendaga kuona nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo ni makona nĩ haha na nĩ haha rĩu makongereria mathabu ma makamenya ũguo nĩguo nĩ mekaga mathabu tweranĩire itanda 4 nĩ ciekwo nĩ ciaingĩra nĩ tũranĩire ikondoro 4 cigekwo nĩ ciaingĩra nĩgetha rĩrĩ nĩ wĩtagwo accountability na transparency transparency nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ no wĩhokerwo icunjĩ ciene ũcirorie mwena ũngĩ rĩu makauga mũndũ ũcio ũkauga mũthuri kau gakuhĩ nĩ kaici no rĩu makĩonaga kĩrĩa wamerĩire na kĩraugire nĩ ũkũgũra andũ acio to be honest na rĩu andũ aingĩ ananja tondũ nĩ ngĩndiraga nao mũno mũno Prophet ndagũtũmĩra 3,000 kana 5,000 cia thimiti ũkagũra thimiti ũkamũtũmĩra akora ĩyo rĩu we ũndũ gũtigwo ũkĩbanga na maũndũ maku tondũ we gĩkeno gĩake uma agũre gĩtanda kĩu wagĩcoka kũmuonia gĩtanda kĩu nĩguo no nginya one nĩgetha rĩrĩ akorwo akĩona atĩ we mbeca iria arutire rĩ nĩ ciakinyire ona rũciũ rũngĩaga gĩkwĩhoka ona hĩndĩ ĩyo ngĩaga gĩkwĩhoka twokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ twariskire na wĩtĩkio mũnene mũno Prophet tũratuga maita maingĩ we nĩ ũgatuĩka na ngiuga before Christmas andũ aya nĩ magakorwo mena mũciĩ wao mũciĩ nĩ tũrĩkĩrĩtie rĩu mwathani atĩ ũngĩkambĩrĩria project nĩ ngagũtũmĩra araika kuma matu-inĩ tondũ na Christmas no mweri 19 gũkĩ andũ mehaha megũtũhe mĩtu hau ndirĩ na nganja we wanona magĩtũhe na nĩ megũtũhe nĩgetha tũhote kũheana irio cia gũthiĩ kũheana Christmas rĩu he mũndũ ũranjĩrĩria atĩrĩrĩ ona tũgĩthiaga kũu mweri 19 etagwo Bethwell bosi pange hau ũguo ta ciĩ nyũmba ũguo wothe ciĩkĩrwo itanda ũguo nĩgetha mwĩrorio nĩ indo icio ciothe etagwo Bethwell
etagwo Mr Bethu aikara kuria ku bururi etagwo Bethu Bethu aikara bururi wa America na aikaraga Seattle aikaraga Seattle ni tiga kuweta ta mundu wa Nyandarua ndi wa Nyandarua ndigatiga tuika wa Nyandarua ngugi Seattle aikara kuria Seattle na arajira atiriri ugeithie ngugi no mwire mweri 19 ni ngamu support ni agagutumira mitu etagwo Mr Bethu mwire andumire before mweri 19 nigetha ndibange ne ugutumira na ngia gutumira ni mundu mwega akoragwo na andu makoragwo mena thina wa mental ni ndagitari oi ngai aromuhe favor wira ucio urabatara ngai munene muno riu ndagutarira andu aria menda gukuhe indo nigetha maigue ha ndina Mr chairman wa JCM kuria oku Seattle ni kanitha wa JCM ku ni etagwo Mr mwathani eho ucio ciamani ni ajiri ni ukuria kwini kuhe mitu ajiri ni ukuhe mitu nigetha riu maundu makiagirire na mundu getagwo Joan aikaraga ku America ni mekuhe mitu by the way yabe na matikatombe namba ini yako ni magutumire direct ndorokathio nawe uhe mitu ni matuhe tuhe mitu wajiku kuma UK tuhe mitu tuhe bado sigana no that's day no niguo turaheana koguo ri tuhe yu muthe nigetha twambie gucibanga muthenya wa rucio nigetha that's no guthi kuheana Mr Gishiri kuma US tuhe mitu nigetha maundu macio magethi makiagirite niguo nigetha ndwe matuhe tondu matingiota guka na ndege ati mokio ona matingionro ni me busy no matuhe tukihokeka ngai ni arutite wira wake munene uguo na tukwenda kugoca ritwa ria mothe tukwenda kwenda okire thiini wa gikaro giki na ndoka thiini wa gikaro giki ngirira andu aya nitukumahe mucii before Christmas na riu before Christmas ni next week na nyumba ino turamiakire na thiku 7 uria twakaga nyumba iria ingi ciothe na riu ithu tutikaga nyumba very expensive twakaga nyumba ya okuta mundu gikiro kimutumu tore thiini wa gikiro kiria kingi tondu andu aya matienda guikaro kimera hey wahoya ritari maumira irima kauma irima rugatinde hau riu andu aya ndakimerire indo icio na ngimera ni tukumakira mucii na mucii ucio wawona hana atia is a nice house ino nyumba ndona ithakari nikika ndona ithaka uguo ni yakitwe kana gaikara kana ndona bigger than moi wa kamera tacokia ta gura kamera uguo riu wona ni hari uguo na ndiakora wona ni tanda wona ni nyumba tu yonanio ni ndona ni uri hana nona irahakirwo rangi roima wega finishing yao ni njaga muno ona floor ni rathondekirwo wega ona floor arafu igacoka ni ikarite handu hathaka muno igaikara handu wega ikarira handu wega muno fundi acio ni turamera congratulations nio makaga nyumba ciothe ngwiciria haha riu ni ndiamenya ni ate ona ground ni reigite wega irarevwo wega ongira nyumba iyo onia mwirori nyumba ici oikona kara ici umenya ici ni kara iria twakaga ni roge ya nyumba iria ciothe twakaga twikagira kara icio green and cream and brown niona ndio kura icio imire no Kristo we mwenyewe green ni muraika wa thayo no ya kiada ni muraika wake uyu wa brown uno wa guthengia umaraya uyu haha thi riu guku waka prophet ri ni twakite nyumba ya room 3 in a very spacious room tugaka nyumba ino ya room 3 nona ni nyumba thaka muno tugaka nyumba ya room 3 ni tucoka tugaka kariko ni njui tugwikira mbica nigetha mwirori ukonia mwirori twagweta kindu tugaka kariko kana nona ni kakitwo rangi na gathakara wega ni twakite kioro na bafu ni ciura cioro haria kianda bafu na kioro gikando na bafu kando what good work ucio ni ngai then ha twina nyumba ingi turakire ino iha rugongo gatuka ni kanyumba ka mwanake wake mwanake wake ukamamurania na guku aikare hau to ni mwanake ikare hau uguo kara tithi turakire kara ni arakite kara no rangi turahakire kara tithi turakire nenda kuikania ni taguo ndari ararua kana mundu anaka no agikirua acoke ahikanie ri karambe ahikanie acoke arue kana mbia uria kuhota mbia arue acoke ahikanie ambe ahikanie acoke arue undu uria kwenda muhuthuri we ndora muthuri wa miaka 60 mweri-ini oro uyu ororuragia kero ndanyuite rwenji ni maundu makoraga mundu ri ndingimutwira cira no wikore kiundu kana maroho makwanyu ari kwenda niguo riu ri tari twetire andu ya mweri 19 tumere hora mweri 19 mweri 19 Thursday no tugakorwo kuria gwitagwo Kimende na niguo turaheana mutu itagwo Murio Family Annual
conference kana nĩ ndaĩ nĩyo na rĩu ĩkoragwo nĩyo mũrĩo day na tũmĩkaga every year ĩno ĩgakorwo this coming Thursday tũgakorwo kũrĩa itũra rĩa Kabunge na nĩ tũrehoya inyuĩ andũ mũtwendete followers arĩa mũtwendete andũ well wishers fans aitũ arĩa me Kenya na arĩa me nja ya Kenya mũtũteithie na mũtu bado tũteithie na mirengeti kĩrĩa gĩothe ũngĩenda be a blessing tugaga adapt one family for Christmas every year o mwaka tugaga adapt one family for Christmas na thĩinĩ wa kabagi kau twĩkĩra mũcere kiro maguta na mutu wa ngano nigetha mundu ucio ari na gacukari kiro nigetha mundu ucio the need family tukamekirira gathigũkũ nigetha to matingihota they cannot afford tugaga adapt one family for Christmas ati we uge we hau gwetu ni kwina andu makarĩa Christmas ni tondu waku through your pocket na ku adapt family is just 1000 ngiri ĩmwe tukataragira ngiri ĩmwe ku no adapt cia family igĩrĩ family ithatũ kũringana na Ngai akũrathime depending na ũrĩa Ngai akũrathime na ekora ndũngĩhota gũkorwo na kĩhũria ngiri iria ũkiũkĩrĩ nĩ ũngĩhota kũheana na 500 tondu ingĩtũma 500 erĩ that is you have fed one family no menya kwina andu angĩ moka matarĩte kũcu nĩ ũkũmahe mũtu no respect tondu rĩrĩa mokire nĩ mona mĩtu ndĩraheanwo rĩ ndũngĩmera thiĩi tondu na Jesu arĩa mokire akĩheana rĩ agire andũ acio maheo ngina ciothe igayanio nĩkĩo gwatigĩrĩ ikabũ 10 na cigana and we want to kwĩra andũ aya at it will be a very big event tondu andu othe the whole entire family ya muri by the way na nĩwega gũtheria haha the last Murio family yari na gũkũ gĩkuũ na nĩkwaurire Ngai ndakũgera ngero aicoka akĩndũgamĩria riũa ngĩondire weka ũguo atĩ mwathani aikorwo nĩ gũnjigua ndagũthaitha ũtũũra tũraga muoyo Ngai kũrĩ goko na mwathani ndĩrabangĩte nĩ ũranjĩte bange ndagũthaitha ũrũgamie mbura nĩ thenge na gĩthenga niĩ ndarĩ na nganja niĩ ndikona nganja niĩ ndarĩ nayo ndakwĩra tũrarĩ haha mũthenya ũngĩ na ndĩrera andũ aya euraga mbura ĩrĩa ya gũbieka mweri before Christmas andũ bakorwo bera mũciĩ bera indo ciothe thaa ici twamarehera twĩna itanda twĩna itĩ na twĩna ndingĩ tũkũmarehera gũkũ nĩgetha maikare mũciĩ ũyũ mena thayũ na maũndũ mao mothe matuĩke ma kwagĩrĩra Ngai no ekũmarora koguo mwĩtĩkĩre kũrũgama hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Thursday no mũndũ ũngĩtũhe mũtu tuhei mutu ona gũkorwo ũcio no tukaheana mutu Mrs. Kimani from Nakuru kwĩna andũ marugamĩte na ithuĩ ngahe mutu rũcio Mrs. Kimani Trademarks Nakuru please chip in eni nigetha maũndũ mothe makĩagĩrĩre tondu rĩu rĩ harĩa hakinya rĩ we need rũcio na tũkaheana mitu ũguo atĩ tũtiaheana mitu rũcio nĩtũraheana sorry nĩ gĩtanda kĩrĩa ngororaga harĩa ũguo atĩrĩ Ngugi nĩ mbeca ũtarĩ ndĩnacio yeah sir nĩ excitement ya rĩrĩ you know your memories are ndio gũkirĩte atĩrĩrĩ ndona ũrĩa Ngai e mwĩhokeku atĩ kuma ndoka mũciĩ ũyũ rĩ gũtininĩte thikũ 20 na you can see nĩguo Ngai ũcio tu wa gũtĩo mũno atĩrĩrĩ Ngai agwĩkega ona yakũrathime mũno tondũ rĩu nona rũgendo rũu ndithia ndĩ ikima ndingĩkũrekia Ngai nĩ wa gũtĩo mweri 19 Mr. Ngae pilot kuma kule US mitu ta bado 10 they have the capability no anyita rĩu tũragũkĩmera rĩ na ninyi mwĩna indo Ngai aete rĩ na ithuĩ gũkũ no kũhereka tũrahe Zakayo ndaratũkinyithia ndo Ngai ndo mwĩhokeku mũndũ nyonia akĩmwĩta yũri oi rĩu nĩ athiĩ mũno no mene aretagwo Kasongo ai ti wega ndatige gũtuo marĩtwa maingĩ tũkũrũga barake rĩu nyonire rĩu mũtu wa ngano mũtu wa ngano mũndũ gũkiba mũtu wa ngano agacomokia hau agathondekaga mũtu na agacomoka na hau ndauga atĩ Ngai atĩ Kasongo ndagatiga Kasongwe au gariu yasa rĩu nĩ ũragũrirwo mũno rekei tũmũthaithĩre Ngai rĩu kanda ĩno ĩgwĩtwo Turban Guy ira nĩ harumĩtio nĩ iyo kana nĩ iyo athiĩte kuga andũ magĩe na thayũ marekanĩre arerwo thayũ ũcio tũtirenda we tũtienda kũrinwo marie nake ndorie mũkũri ũmwe ũraingatithirio kĩrabu-inĩ ira rĩwaĩ kwenda rĩ thayũ peace is paramount na andũ matige maũndũ maingĩ na rĩu nĩwona rĩu andũ ngũria andũ mena depression nĩ ndĩrakoni gabindo kau arerwo aende rĩu ngona haha rĩ no Ngai atũteithirie mũno ti kwega no nĩ gũkwagĩra tondũ Ngai ena hinya na maũndũ mothe nĩ ma Ngai tondũ njĩtĩkĩtie maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra gwĩciria nĩ ahoi metoro nĩ ahoi ahoi arahũkai ti kwega na ni Ngai andeithio na ni ngĩarahũke tondũ ti kwega Ngugi let me tell you
ti kwega. To be honest, na marakiona riu rwaiko mukuri ni aingatithio guo ri rora ko ndaenda security mambagia wikia sufa riu neme gwikia sufa guo manyugute na maiga riu ngera tohora bururi uyu thayu twetia thayu raumanaga na kuri na watungatirira makiwete maki magicokie matige kuhingisa raia ni atia ngugi niguo tondu riu kira kina bitterness ri turenda guthondeka handu magathukia no anyita riu kuri gicunje kina kiragirire mbeca kuria riu andu makarakara tondu handu mahoeri maria ni maundu matari mega riu gekira ngai riu ri ngwendete uke wona wira turutite ngwendete gu surprise tondu ndiramenya andu rahotete gukorwo hamwe na ithui you have done nduge marojira nduri na mbeca ma aca ici ni andu aya maheaga ni ngui ni ingia gutindika muno aca ni andu aya nio maheaga aca kwina andu maheaga indo ici tariu tuthie hari uguo eha ene muci uyu meku matiuke ene kuo ene moke haha uguo nigetha twote kumahe indo ici nigetha gukorwo wi kwega weke munene tugeithie uguo katuka munene haha uguo na ukio tugeithie tondu Ngai ni mwega. God is good all the time. One makaya mane indo ici kane mari kigua wega aya tugakuheana indo maitu ndukeikara ha ukaita tafadhali hiuha inyu muka aciari no moke hatina thina ciana to nginya ciuke uka maitu no ni wega no kone moka ngugi marugame hau ikara muthe one uguo kara nawe hau kara nawe hau uguo thank you tugagucokeria ngatho cia manya muno we uratwirorera muthenya umuthi o tore twakiaririe hindi we last time ni twaigire family ni tugoka kumarathima na indo iria twina cio na o tore muyi ni ati wira witu uri ukoragwo hana ni wira wa guthii gucenjeria andu miturire tore Ngai angituteithiria tote gwika na ni twokire thiini wa gikaro giki na tukimerira ni tugukorwo twina tukimahe muci before Christmas ukuga ati ndugitugeithie baba murega mwirore na wanire nigetha tukuigue ndamugeithia mwiroreri ni kena ni ndakena ni ndwa indo cio mariga kurehe muciĩ uyu ni tondu na muciĩ ucio mwikite guthondeka ni ndiye na mwiri wati no ngorwo na muciĩ hana ucio ni tondu na muturire akwa akinyite handu ngona riu kwa ndi na muturire na thayu na thayu ona ngona kabanjere te ino ni tondu amacia ma ndari namo ni tondu na tuona nginya ni ndakinya hindi nginya ya kuria muyo twenikiraga tondu na muciĩ ndirathukumaga ni wa 200 na thukumite muno ni 300 wira wakwa ukakinya mwisho ngona ai riu ha muturire uyu no Ngai okire nyonete ni okite uguo aria marutire ucio magatuika mathii na mbere kurathimwo ni Ngai thank you toguo igua maitu ndugitugeithie ro nawe muriega wega nikatha ndacokia mahinda-ini maya ungemerora witagwo njitagwo Jane Njoki kana nyina wa Kabura na nĩ ndamunyita ũgeni na ndaiga mũrathimo na muongerero ciume nyingĩ kũrĩa ciraiguire thank you ni ndima tutimana maundu maingi muno muthenya umuthi toguo prophet andu ane twakimerire maraikara nyumba ino maraikara maica matarari mega muno makiria nyumba yao ni kugweragwaga nyumba yao ni kurira uraga na ni njui mwirori witu ni njui wonete andu ingi ni muhotete kurirate na family ino na makahota kuona maundu maria andu aya marageragira na ni kwenda gucoka andu itura maranyitanaga makamakira ikagwa makamakira ingi ni tukwenda kumacokeria ngatho cia mwanya muno asante haragia nda itore gikorora nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu indo iria Ngugi wa Karanja eranĩire nĩ mũrona ici nĩ itĩ na ici nĩ itanda nĩgetha cingĩrio thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nyũmba ĩyo marakagĩrwo Ngugi wa Karanja arauga ĩrarĩ ta ĩno ya ndoro ona ĩrarĩ njũru gũkĩra ĩno ĩrarĩ wacu gũkĩra ĩno na nĩ mũĩ gũkũ Mũrang'a nĩ kura na nĩ kura very heavy rain rĩu kwaura mbura ndoro yothe ĩgaitĩka thĩ kũhĩtũkĩra inyuĩ na ũteithio wanyu Ngugi nĩ arahotire gũthondeka nyũmba ĩno mũrona haha ya rumu ithatũ na riko rĩu na kĩoro na bafu harĩa kĩanda na kariko gaka uguo ino irakirwo ndikamomoka undu mufati kumenya ni atiriri the most surprising thing wigi family ino ri ati matire makomera gitanda miaka mingi muno oh god maturite mejere itingi mejere itingi ini makahaga ni ugo macoka matire gitanda riu no ko magakomera rucio rita ria mbere
Maito kuga ati riu na itara ndona. Ni ukahota gukira thaa ciria gukira kana mwire ndi wakoma koma hindio ni ngahurũka. Ke mwana ahuruke uguo nikio mundu ira gitanda kiega ndahotaga gukira tene. Aca nike ni menye ni atiriri Ndirahota gukira ndirokiraga tene hindi iyo tondu wandirwo mathaa maingi ta hinya matire cio wigue hau ni ugakoma rucio ni njega gikira no gitume mundu ongere mwana ungi uria ndiakigua ri aya thaiki tiga gucokeria ngatho cia mwanya muno riu ithuĩ tukwenda kumwira oro kaundu kanini twina prophet ino ni ndungata ya Ngai ithuĩ twamurehera giki ni giti ino ni sofa set ino 5 seater 5 seater ingire kuria nyumba nake haha ina irio nyumba ino ri ina rumu ithatu ina rumu ithatu ri mathi matigukia gitanda kimwe haya rumu iyo ingi ya ciana ikirwo itanda igiri kuno ukome ciana ithathatu haya hena mwanake ungi turakire nyumba hari uguo nake agithii na gitanda kimwe age na gitanda kimwe I think maikarite uguo they are sorted koguo ri ukirai na iguru nigetha mukio indo ici maciamukire haha uguo na ngina mirengeti ni uriganirwo ngugi mirengeti ino ndirakwira atiri nduriganirwo kuga no kana mirengeti tuna mirengeti o gitanda twikaga atiriri tupiro tutu ndoka na tu ni gitanda kia mathi na muthe ayeri nitakiri kugiukenia kwenda kareriku Nyina muheire ria murehe sagura ici ciothe sagura kimwe gia cio roho ni akwaririe sagura kirio kwenda no age kwaririo ni mukeni muno ngugi giki riu giki nikio kiega waya nio ni maitho no muteithiririe oya giki ndi musagurire giki nona giki ni githaka ne kiega na giki no kiega na kiki no kio kiutite thini wa muraika riu take riu itanda ici ciothe ni cianyu nigetha cituike uteithio kuri inyui na mucihuthagire nigetha ciote gutuika kirathimo kinene muno kuri inyui o gitanda kina miringiti iri nayo ni miringiti enough kana kuga atia ni miega ngora yaku ni ngenu kuga atia nete muno ni ndio ingicokia ndio ingiuga tutiramenyera tungiuga no kire ni wega niguo ndia mucokomera gitanda kwariri ndia mucokomera gitanda gitanda kiega uu giki ndia ndari mwanake eta miaka igana mithiru ni miaka kibao na kindu tayari ndakire mwanake ndikena muiretu wa miaka 40 Duwe na miaka igana? Na miaka 62 uone kaida kanene. Kaida kanene we. Na gitanda kiu ni kuya kiahire. Kindu miaka 40 years. Hau yacokia kuya itanda kiegi. Akuma muture akwa kia nene wacoka nguga. Kagiria gwira kwa batira gacoka uthi. Riu muthenya umuthi muthenya munene kuri we. Mane uhoro wa ma. Akama ni megukigwa ega ya ngugi mai. Ni Ngai tukwenda gucokeria Ngai ngatho muno tondu wa wira ucio atuteithitie kuruta na ni njokagiria ngatho ndirametikagira gutuhe indo ici tumathaithaga matuhe indo ici Ngai amarathimage nona giti sofa set makiri nayo marari na imwe rari ngurira tuguikarira hari ai riu ino ri nona matrisi cushion icio ni giti kiega muno giti kiega na mahurukite hau ri ni mari ona riu andu ara matamuceragira mbari cianyu ri kautario na magiuka riu Kia ni muyetu okete nakio. Kiki yako ya kugura. Kiria giti. Kiria ni muyetu okete nakio. Kiria kimwe. Riu nona Ngai ni arehe igitagwo 3 seater na giki ni 1 yakorwo gi 5 seater ri kuiganira ku nyumba na kametha. Riu na mwaruga cai ka mwaruga irio murigagirira mukaria mukira Ngai asante.
So thank you ningo sire prophet kumahoera indo ici muthenya wa rucio niguo twoka kuhingura nyumba guku na nitwitite andu itura moke nigetha tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa kureka tukinye haha tumucokerie ngatho tucoke tutige twahoera nyumba na tumahe nyumba maikare na nyumba yao nigetha mathi na mbere na maica macio mangi mothe so nitukwenda ukihoera indo ici nigetha cituike kirathimo kurio nigetha maciamukire na maciamukira cithi cikamarathime na magaikare maica maria mothe Ngai ekumateithia tukamucokerie ngatho cia mwanya muno. We still need your support. Tutinahota kumekirira sora tondu tutinamba kuyembe aikorwo heu no tuhe mbeca cia sora ima 7,000 muthenya wa rucio tuke twikire sora turabatara tent guku uria Ngai kurathima naguo turathime namba citu cia thimu ni 0794308645 no ati ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho prophet ati andu aya ndamerire ati before Christmas ni magakorwo mena mucie ruku na what the Lord has done. Ngai ni wa gutimura ni wa gucokerio ngatho cia mwanya muno. So hoera indo ici nigetha tumanengere cithi cituike kirathimo kurio tuhoe ni twagucokeria ngatho Ngai ni tondu ni wikite magegania ni tondu we ni werutaga muthini kongoya akaria hamwe na thamaki Ngai witu ni kuri indo itheanitwo muthamaki ni andu aya matwendete maturumagirira Ngai ithe witu enda ngugiokiria gicaya na gicaka na kihoya indo ni utumite ithe itu matamburukie moko na makaheana itanda na makaheana ona gite na metha na makaheana indo nyingi ona mirengeti muthamaki wa Israeli na makaruta mbeca cio nigetha undu ugacire muthamaki mwega ndari kirathimo iguru ria witikire kumarathima we utumaga maundu mothe magirire ucio muteithia wa muthini Ngai agwatagia ngwatio toguo ithe witu mateithanite ndukanareke thina ukamakora ndukanareke makahinyiririka ndu ci twacirathima mwathani twarathima itici na metha ici na itanda ici Ngai itwikire family no kirathimo Ngai witu ndukanareke makaria thina hindi ingi to ni huthirite page na ngwa karanja na ndungata yaku ngwa karanja ugatuma ithe itu muturira ucenjie mothe na makagera nyumba ya kirathimo ndahoya ndacitherithia ndaciamura imatwikire kirathimo nda mari ciuthagira na mari tukarwo magiciuthira Ngai witu gutikanagia thina iguru ciigicio muthamaki wa Israeli kirathime ngugi no rathime eroreria itu mwathani no rathime andu othe participate thina wa maundu ma mwathani umekega na kirathimo kimakinyira kuria mari weka uguo Ngai no gucokagiria ngatho thina wa ritwa ria Ngai na Jesu na roho kwa na gucokia ngatho amen thank you ugo nigetha turikiririe asante twacokia ngatho muno Ngai amurathime na mwike wega tundakumurikania o ringi muthenya wa Thursday ni tukaheana mitu kuria itura ria Kabunge Limuru Kiambu County you give us support bado emo ya mutu wa ngima ni 1400 ya mutu wa ngano ni 1800 oguo we wairutira na wa support ngene ukurathime ko ina mirengeti no support bituramita family day na ni muthenya wa Thursday ino oguo indo cio mugicire kuma umuthi ni mukorwo mwikite nigetha igaheana muthenya ucio wa Thursday Ngai amurathime na mwike wega thank you gamucokerie ngatho cia mwanya ni tondu wa gutwana hamwe na ithui na no tugoka guku muthenya wa ruci niguo tugatinda tuke tuhe family no mucira ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya ati Ngai ure twamuhoire ni ikite riu mena itanda riu mena giti na ngiona hena kindu kiungi mongerera no wende kwani hamwe na ithui muthenya wa ruci tugakorwo tuhena mundu ranjirie ni kwenda kumagurira thafuria na thani na kiuguo rucio ni cigoka muthenya wa rucio na ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya kuri nyuĩ mwitikagira kurugama hamwe na ithui ni njitikitie prophet ino niyo injirire legit ati andu aya marari na thina riu ni moimite thiini wa thina-ini andu aya matirari na nyumba riu mena nyumba Ngai ni amacereire na ni amekite wega ritwa ria mwathani rogocwo ni rwambarario kuthi na mbere na support ministry itu namba itu ya thimu ho ringi 0794308645 tukamucokeria ngatho tukamwendithĩria hwaini mwega tune muthenya wa rucio tukihingura nyumba ino nigetha maundu mothe magatuika makwagirira na tugacokia ngatho cia mwanya muno. God bless you, God bless you, God bless you. Thank you. We mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aiko ni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona gikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathafu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya
oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithuĩ tugukombithia 70% tucoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tukuhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na tuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩtanjĩra kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much. Hello darlings, njĩtagwo Helen Kibali na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ ofici-inĩ cia Terrain Africa Properties Limited na aya nĩ endia a mĩgũnda gũkũ Kenya. Na rĩu rĩ mena offer cia mambura ma Christmas na nĩ marakũhe offer ya mũgũnda wao ũrĩa ũretwo Barrister Garden Phase 2. Phase 1 nĩ yagĩthirire, Phase 2 ĩkĩrĩ haha na offer ĩrĩa marakũhe rĩ nĩ offer ya atĩ wagũra broti nya magakũhe broti ĩmwe free na magakumagaria na mbũri 2 cia gũkũngũĩra Christmas na family yaku. Oho wagũra broti ĩmwe magagũtindĩka na mbũri ĩmwe ya gũkũngũĩra Christmas hamwe na family yaku. Ũngĩgũra broti ĩno na installment magakwenderia na ciringi 350 ũkarĩha deposit ya 50 na cio ingĩ ũkarĩha na mũigana wa mĩeri 6. Ũngĩgũra na cash ũkarĩha tu 300 ũkegwatĩra broti ya 50 by 100 kũrĩa Matu Kivandini. Broti ici cie mita 800 kuma kũrĩ Thika Garissa Highway na gũkũ kwĩna maĩ na thitima na mathukuru na mathibitarĩ, maũndũ marĩa mothe ũngĩenda nĩgetha wake mũciĩ waku me broti-inĩ icio. Broti ici nĩ cirigĩirwo na rũgiri na mabara nĩ mathondeke. Wetereire kĩ? Ũngĩenda gũciona nĩ tũthiaga site visit o mũthenya. Koguo no ũke haha Ruiru BD House 2nd floor room number C7 nĩgetha tũgũtware site visit. Oho no ũtũhũrĩre thimũ namba citũ nĩ 0794 355 161 ona kana no aranĩrie na CEO witũ etagwo Mr. Simon 0713 64 2221.